Thutha wa maumirira ma kigeranio gĩa KCSE kurekererio, mathukuru maria arutwo mainukaga o muthenya ni monanitie maumirira mega gĩcunjĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati, kuria thukuru wa Kĩrĩmunge mwena Kĩaritha mekĩte wega. Mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagati Gacoki Gĩtari ni acakaĩte maumirira moru kuma kũrĩ thukuru ya nene na iria ciarĩ igweta na iria nĩ cia gũkomwo, rĩu akiuga atĩ kamĩtĩ ya mwanya nĩ gũthondekwo gũthuthuria mathukuru maya. I will be launching a task force within the week ĩrĩa ĩgũkorwo ĩkĩthiũrũrũka macukuru maitũ gũtwĩra atĩ nĩkĩĩ kũthiaga na mbere nĩ ũndũ primary school tweka wega, resort icio itionekaga vare secondary school tukĩrĩkia, na nĩ tũgũkorwo tũkĩthiũrũrũka macukuru, and to be very honest, we'll be asking hard questions to the heads. Gĩtari augĩte mwaka mũhĩtũku mũrutwo ũrĩa wekĩte wega kĩgeranio gĩa KCSE aumĩte thukuru-inĩ wa secondary wa Gathũthũma ũrĩa arutwo mainũkaga o mũthenya, na mwaka ũyũ mũrutwo ũrĩa wekĩte wega arauma thukuru-inĩ wa secondary wa Kĩrĩmunge. Andũ acio mavatha Vena Dennis Mũthie na Davis Joka arĩa maranyitire minus thĩinĩ wa cukuru ya Kĩrĩmunge. O thukuru ya Kĩrĩmunge nĩ ya magegania, na andũ kũu anga nĩ maragĩa twana double na nĩ kaũndũ kega nĩ ũndũ wa kuongerera kinya population, nĩ ũndũ ve tũirĩtu getagwo Alice Wangui na kangĩ Anne Wanjikũ nao arĩa manyitĩte grade B, koguo nĩ maqualifyĩte gũthiĩ university. Gĩtari augĩte ciana ciothe iria irahĩtũkire na matirĩ na ũhoti wa gũthiĩ na mbere kuma na wagi wa mbeca nĩ megũkorwo magĩteithĩrĩrio. Twana tũu nĩ ũndũ tumĩte matũũra-inĩ mena tũmathĩna o ũrĩa tũkuonaga, ngauga ciana icio nĩ tugĩte nĩ tũkũnyitanĩra ta atongoria nĩgetha tũmenye ciana icio ũrĩa ikothoma university, nĩ ũndũ ũmwe arenda gwĩka watho thĩinĩ wa university ya Nairobi, nake ũrĩa ũngĩ arenda gũthiĩ gwĩka chemical engineering University ya Kenyatta University. MCA wa Mutira Kinyua wa Wangui nĩ eranĩire mũbango wao wa kũgacĩrithia gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga ya gatagati na gũtigĩra mathukuru mothe nĩ maheana maumĩrĩra mega. Na no twende kũmenya nĩkĩ kĩratũma Kamũirũ instead ya improve nĩ gũcokera acoka na thĩ, nĩ ithuĩ ta leadership twĩrinde kũmathikĩrĩria arĩa mekuo thĩinĩ wa leadership ya cukuru nĩgetha matwĩre nĩ atĩa mangĩenda twĩke nĩgetha Kamũirũ secondary na akina Kĩrũgũya boys, kina Kĩaritha secondary school, all those schools iria ira perform below expectation kana below their capacity, matwĩre nĩkĩĩ mangĩenda twĩke nĩgetha ma perform na ciana citũ ithiĩ na mbere na gũcaina. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩarie.